na kiuma mbere yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ wĩ Jesũ witũ ene Mwathani witũ makimũthikaho Jesũ mũngũri thĩinĩ wa ngurunga Mwathi witũ nĩariũkire na kiuma mbere yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ nĩ Jesũ witũ ene Mwathani witũ Jesũ mũngũri ndakae kũrutwo ngurunga-inĩ na nĩariũkire na akiuma mbere yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ nĩ Jesũ witũ ene Mwathani witũ mũthenya wetatũ Jesũ mũngũri akiuma ngurunga Mwathi witũ na nĩariũkire na akiuma mbere yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ nĩ Jesũ witũ ene Mwathani witũ thigari acio makĩmaka mũno na makĩgwa thĩ-inĩ o hĩndĩ ĩyo na nĩariũkire na akiuma mbere yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ nĩ Jesũ witũ ene Mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibada ĩno itũ ya Easter Sunday na no ibada ya gĩathĩ kĩa Mwathani na magongona marĩa mangĩ marĩ mbere itũ mũigue mwĩ harĩa hamwe hamwagĩrĩire ona arĩa maratwĩrorera kũgerera rũrenda rwitũ nĩngwenda kũmũnyita ũgeni mũno mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire rekei tũhoe. Nĩtũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtĩĩka nĩwe na ũndũ Mwathani ithe witũ wa tha ciaku ũgatũrora Ngai witũ atĩ twarĩ kuo Mwathani Easter ĩyo ĩngĩ na rĩu Mwathani ũgacoka ũgatũkinyĩria nĩ tondũ wa tha ciaku nĩtũkũigua Mwathani gũkwĩra nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere Mwathani ithe witũ na gũcerekea ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ
na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahana twetĩkia ona twacokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 95 na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikaire thĩ hamwe nao marĩa irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengera. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, gocai Mwathani. Kristo nĩ mũriũku. Nĩ tũgũturia maru, nĩgetha twaturia maru tũhoe na ihoya rĩa kwĩnyihia mbere ya Ngai. Karatathi kau ka namba 96. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho tũĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwenda gĩkũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Maathani na njĩra nguhĩ tũrĩa mandĩkĩtwo karatathi ka namba 100. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩrĩa rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe, ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũũra wĩendete we mwene, gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rĩu nĩ tũkũina, nĩ tũkũgoca, kũgoca kũu kwandĩkĩtwo karatathi ka namba 101 tũrĩ ngwatanĩro. Kũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo nĩ wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, weragia mehia ma andũ othe, tũiguĩre tha. Weragia mehia ma andũ othe, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Rĩu tũikarĩte oro ũguo, nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa kũriũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũrĩ hamwe. Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna, haleluya. Nĩ atoorerie mĩnyororo ya gĩkuũ ona ya kwa ngoma, na nĩ ariũkĩte na riri, rĩu atũire muoyo athamaka tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkuona kũriũka gwake, nĩ tũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Tũteithie Mwathani tukagwe kũrĩ mehia ona mũthenya, nĩgetha tũrage nawe hingo ciothe gĩkeno-inĩ kĩa ũcio mũriũku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũthomerwo waraka. Waraka ũrĩa wandĩkĩtwo kũrĩ Akorintho wa mbere 15 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa 19 tũkinyie mũhari wa 26. Waraka kũrĩ Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 19 tũkinyie 26. Nĩ ngũthoma. Kũngĩgĩkorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩrĩire Kristo
gukoni o muoyo uyu tutoire ri ithuĩ tũrĩ akũmĩrwo tha gũkĩra andũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Amukuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke o nakuo. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu rĩ, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ itari-inĩ rĩake mũtũũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩrĩa mũrigĩrĩrio, rĩrĩa akane Ngai ithe ũthamaki, na rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe, o gwata hinya ũngĩ o na ũrĩkũ. Nĩ ũndũ we ndarĩ hingo atarĩ thamakaga o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na rĩrĩ, thũ ĩrĩa ĩkarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ Ngai nĩ tũgũthoma ũhoro ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, na nĩ mũrango ũcio wa 24 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, mũrango ũcio wa 24 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. No mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o gũgĩkĩa rĩ, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩyo mathondekete, na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ. Magĩtonya thĩinĩ na matianakora mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo ciahenahenagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Na rĩrĩa atumia acio metigĩrire mũno, makĩinamĩrĩra mororetie mothiũ thĩ, arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ? Ndarĩ haha, nĩ ariũkĩte. Taririkanai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa atũire Galili atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia na ambwo mũtĩ igũrũ, no mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka. Nao makĩririkana ciugo ciake, makĩinũka makoima mbĩrĩra-inĩ na makĩrĩra, na makĩra arĩa 12 na ũmwe na arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Na rĩrĩ, Mariamu Mũmagidali na Joana na Mariamu nyina wa Jakubu o na atumia arĩa angĩ marĩ hamwe nao nĩo meririe arutwo mohoro macio. Nao arutwo makĩona ciugo icio tarĩ cia ũrimũ, makĩrega kũmetĩkia. No Petro agĩũkĩra agĩteng'era mbĩrĩra-inĩ, nake ainama arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige marĩ moiki. Akĩinũka gwake agegearĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkĩte. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Haleluya. Kristo muhonokia. Iende mbele injili ye. Iende mbele. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele. Iende mbele injili ye. Iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele. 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 Turugamite uguo, reka itwe turanire na Kristiano wa thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Gatathika namba 103 twĩ hamwe. Nĩndĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe,
Mungu wa iguru na thĩ na indo ciothe cioneka na iria itonekaga na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo ũrĩa wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩ wa mũmwe waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarwo ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba ũkena wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna indo ciothe ciombirwo nĩwe ũraikũrũkia kĩmũndũ wa thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo mũirĩtu etagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrĩrio na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe rĩu wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ tũtigĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya ũkũhota gũturia andũ no aturie hau karatathi kaigana na inya tũhoe na litania. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha na thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka wa gũcaria thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Rĩu andũ no maikarĩre itĩ. Rĩu Nancy, karibu. Unaweza acha mtoto kwanza kama itawezekana. Alex ako. Alex kuja. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twanyiha mbere yaku Ngai Mwathani mahinda maya ma rũciinĩ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku mũndũ ũgwĩtwo Alex na mũndũ ũgwĩtwo Nancy na nĩ wega Mwathani tondũ nĩ tũkoretwo tũrĩ nao Mwathani thĩ witũ matu-inĩ mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai Mwathani thĩ witũ matu-inĩ baba mwega na mũigua tha nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtũũro wa Nancy ona Mwathani thĩ witũ matu-inĩ kũrĩa arereirwo thĩinĩ wa kanitha ũrĩa arereirwo Ngai na kũrĩa akũrĩire Ngai witũ mwene hinya wothe na rĩu Mwathani thĩ witũ nĩonete arĩ wega ithe witũ mwene hinya wothe amũkĩrwo nĩgetha atuĩke ũmwe witũ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican nĩ tũkwenda Mwathani thĩ witũ matu-inĩ gũgũcokeria ngatho ona kũmũnyita ũgeni Mwathani thĩ witũ matu-inĩ brother Alex na ũndũ Mwathani thĩ witũ mwene hinya wothe ũrĩa atuĩte matua make Ngai witũ mwene hinya wothe gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũkwenda Mwathani thĩ witũ matu-inĩ kũmwamũkĩra officially thĩinĩ wa kanitha witũ wa St Monica's ũmateithie ta family ũmateithie hamwe na ciana ciao nĩgetha Mwathani wĩra na ũtungata wao ithe witũ matu-inĩ wĩtĩkĩrĩke na wagĩrĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai na rĩrĩa Mwathani thĩ witũ matu-inĩ moka Mwathani thĩinĩ wa gĩtindo gĩkĩ Ngai witũ mwene hinya wothe
makamukira irathimo ciaku ndukana matiganirie Ngai twaranaga hamwe nao nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahana twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na rĩu Alex nĩ ngwenda gũkwamũkĩra officially thĩinĩ wa kanitha witũ wa thĩinĩ wa kanitha witũ wa ACK St Monicas Mũgumo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu Nancy nĩ ngwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩrĩtio nĩ mũbishofu ukiuma thĩinĩ wa kanitha wa APC ndakwamũkĩra kanitha-inĩ wa Anglican thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kamũrĩa Kristiano kanitha ũyũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu nĩ tũkũria arĩa maroka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana metĩkĩre gũka, mnaweza rudi Nancy and Alex, lakini najua tu mtarudi tu hapa ni kuchukua tu watoto murudi. Acio ke maracokia ngatho nĩ tondũ wa ciana, tafadhali churching ni Alex tu. Aya, Johnny. Mtoto ameshaenda Ciana ireho iria turacokia ngatho nĩ tondũ wacio. Na ũmwe nĩ athire gwethwo ta mwathani Jesu. Nĩtũinage chorus mũiri agĩethwo. Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire Ngai, tũkũinĩre Ngai, twakũinĩra Ngai, twakũinĩra Ngai, twakũinĩra Ngai, we munene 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 Twagũtĩa Jesu, twagũtĩa Jesu, twagũtĩa Jesu, twagũtĩa we mũiguatha Ngai, we mũiguatha Ngai, we mũiguatha Ngai, we mũiguatha Ngai, we mũiguatha. Hena mũndũ ũngĩ ingĩamũkĩrire na rĩu ndiramenya ũrĩa hathiĩ no gũthiĩ gũkĩũrio ona twarĩkia no gũkwamũkĩra twĩ hamwe sawa. Akristiano aya amwe mathomaga gũkũ na acio angĩ twaria nao maroiga nĩ mekũjoini kanitha. Tũkoretwo twĩna amwe mĩaka mĩingĩ, acio angĩ maroiga nĩ megũtũjoin, no tũroiga nĩ megũthiĩ na mbere magĩthomaga. Koguo twarĩkia no gũkwamũkĩra sawa. Arĩa mena mabuku maitũ ma mahoya gatathi ka namba 224 nĩho tũgũthoma nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa iheo cia ciana. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare nawe otakuo. Tũkĩte haha mbere ya Ngai tũnyitanĩre na aciari aya magĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmarathima na iheo cia ciana. Ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra atumia aya hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka. Rekei tũhoe ũrĩa ũkũhota gũturia maru no aturie. Ngai mwene hinya wothe,
tuigane wega ni undu wa kiheo kia muoyo ingi tuigane wega wa uria utukenagia na undu wa gutuma tutuike aciari na areria ciana ona angikorwo undu uyu ni uri morito maguo wega ni undu wa iheo cia ciana ici aria uheanite o uguo ni undu wa utugi waku muingi kuri aciari aya mokite na ngatho mbere yaku tuma ngatho citu na ugoci wa ngoro citu cikinye gite-ini giaku kia unene twakwenyiheria na twiga wi mutheru no we wiki wagiriire o we Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Andu a kanitha twetikire kurugama nigetha tuthome ciugo cia thaburi toguo yandikitwo karatathi-ini kau guthoma muhari umwe naguo kanitha ugacokia muhari ucio ungi tondu uria Jehova Ngai witu ari mwega muno tumugathe hindi ciothe na thaburi cokeria Ngai ngatho tondu ni mwega utugi wake ni wa tene na tene aria othe etigiri Jehova ni moige utugi wake ni wa tene na tene iga nyumba yakirwo ni Jehova aria mamiakaga marutaga wira wa tuhu iga Jehova amenyereire itura arangeri mararaga mehugite oromana ni tuhugukagira kiroko tene ukariaga irio o cia minoga aria endete amaheaga oguo metoro ciana ri ni igai irimite kwi Jehova maciara mara ni ngerenwa kuma kwi mwathani ta migwi iguoko kwa njamba oguo ciana itarie iria mundu aciarite munyinyi kurathimwo ni mundu uria thiaka wake uire ta uguo acio matigaconoka riria mekwaria na thu ciao kihingo-ini ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria ugatuika hingo ciothe tene na tene amen. Acio angĩ no maikare thĩ tutigwo na ya me haha mbere. Na mbere katathi kau ka namba 225 mutumia akirumo iguaga keha ni undu hingo yake ni nginyu no riri arikia guciara kana ndacokaga kuririkana ruo ni uria egukena ni undu kuri mundu waciarwo guku thi Ngai the mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi tugucokeria ngatho tukugoca ritwa riaku riamure ni undu wa kurathima na ndungata ici ciaku na iheo ici cia ciana tugukwira ni wega ni undu wa kuhonokia atumia kuma ugoti wa kuhoka na ukamahe ciana ciana cia bata uu no kirathime ciana ici mwathani na utwaranage nao mikurire-ini yao yothe ukimagitagira kuma kwi mitino ya mithemba yothe tuma ciana ici ikure na njira ya gugwitigira we Ngai na gukwenda na ati magatuika andu a bata na agukehokerwo maundu manene ingi twahoya ati mikurire-ini yao matuike agwithema ndundu ciothe itari njega na ati macerage na arata ega matari ya kumahitithia itikira gutuhe maundu maya mwathani ni undu wa ugoci wa Jesu Kristo mwathani witu otithia aciari a ciana ici kumareraga na njira cia ukristiano nigetha makurage kimwiri na ugi makiendekaga niwe Ngai ona andu ni undu wa ugoci wa uria uigire atiri rekei ciana ciuke kuri nie tigai gucikania ni gukorwo uthamaki wa Ngai ni wa aria matari tacio twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ici dashituma mwadhi wakwa ni undu wa ciamane
tũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ Benditina ndimunene ciana ngora rĩmwe nĩngĩtigĩra ndaigua guoya ũrĩa wakĩire nĩguo ndũrie ngona nyitĩte guoko ngũmĩrĩria mũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Rekei tũhoe. Mwathani nĩtũkũrehe iheo ici cia ndungata ciaku mbere ya gĩtĩ gĩaku atĩ baba ũciamũke na ũciamũre ici maruta Mwathani irĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmarathima na njĩra ya magegania na kũmahe ciana Mwathani reke igongona rĩrĩ maruta Mwathani rĩtĩkĩrĩke harĩwe Mwathani reke yeragie maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici na bamĩrĩ ici Jesũ mwega nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku ciamũkĩre Mwathani no thiĩ na mbere na kũmarathima na cia o mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you very much. Rĩu ona mũtigũikarĩra itĩ tũgũthiĩ o harĩa thutha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩbatithio. Ukurasa wa 124 124 page 124. Tuthie na mbere na igongona kana baigana na 24 Mwathani aroikara na inywe. Rĩu ndĩroria aciari na arũgame ciana ici nĩ ibatithĩtio kana aca. Page 124 at the bottom. Ciana ici nĩ ibatithĩtio kana aca. Johana okĩra akĩbatithanagia werũ-inĩ akaheanaga ũhoro atĩ kũbatithanagia arĩa merirĩte mehia mao. Na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩa Judea na andũ othe a Jerusalemu mathiaga kũrĩ we makiumbũraga mehia mao na makabatithio nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ kũrĩ andũ othe a kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na mwĩrirei mũcoke mũbatithio nĩ ũndũ wa mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Koguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa ũbatithio rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ. Tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania nĩ twĩthũkagĩte kũmia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twerira na mana tũkora kũna mehia maitũ tũtherie na ũtũhere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na Roho waku Mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wendo waku mũrũmũrũ nĩhete ũtara igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ
aromwehereria mehia manyu o ta uria irathiro na ithuri haniriirie aromwikira hinya na murugamie wega uthamaki-ini wake nginya muthenya wa muthia munene na watha. Amen. Karatathi ka namba 126 gicunji kiu gia 13 ari na ari ithe witũ thĩinĩ wa Jesu Kristo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrandĩkirwo nĩ mũtheru Johana. Jesu atwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai tiga aciarirwo na maĩ na roho mũtheru, tondũ ithuothe nĩ twaciarirwo mehia-inĩ na tũgathiĩ na mbere kwĩhia na njĩra nyingĩ. Nĩ tũkũbatara gũciarwo rĩngĩ, kũbatithio nĩ gũkũ kwerũ kũrĩa gũtũmaga tũnyithio na Kristo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia na kũriũkanĩra nake muoyo-inĩ ũrĩa mwerũ. Na thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtheru Mathayo, Jesu athire arutwo ake mathiĩ magatũmia andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. O ũguo Petero arĩkia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, muthenya wa gũka kwa Roho Mũtheru nĩ oigire, wĩrirei na mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩkuo mũkoherwo mehia na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru, nĩ gũkorwo kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩ na ciana cianyu, ona arĩa othe marĩ kũraya, arĩa othe Mwathani etaga nĩgetha moke kũrĩ we. Na nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Kristo nĩkĩo ithuĩ nĩ twabatithirio, na nokĩo ciana ici kũbatithio ũmũthĩ. Kũrekei tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ, na tũhoere ciana ici cierekeire kũbatithio rĩu. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtĩkĩrĩte gũtwĩta tũkũmenya na tũkwĩhoke, na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ongerera ũmenyo na wĩtĩkio harĩ we, itĩrĩria ciana ici Roho waku Mũtheru nĩguo iciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru, na ciongerwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kanitha waku thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karatathi ka namba 128 gĩcunjĩ gĩa 16 arũgamĩrĩri na aciari. Kanitha wa Anglikana ũbatithagia twana tũtekũhota gũcokia maũndũ tuo twene nĩ ũndũ wa wĩtĩkia na kwĩrira gwa aciari na arũgamĩrĩri atuo, o hamwe na kũmenya atĩ nĩ tũkũrerwo na njĩra ya ũkristiano tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha. Koguo nĩ ngũmũũria mwĩhĩte inyuĩ ene ithenya-inĩ rĩa ciana iria mũrehete. Nĩ wĩharĩirie we mwene kuoya mĩhĩtwa ũbatithio-inĩ handũ ha mwana ũrĩa ũrehete? Mũtirauga wega. Nĩ wĩharĩirie we mwene kuoya mĩhĩtwa ũbatithio-inĩ handũ ha ciana ici? Nĩ ũrĩrutaga ciana ici wĩtĩkio wa ũkristiano na ciugo ona mĩkĩre yaku we mwene? Nĩ ũrĩmaharagĩria na mekagĩre hinya mũtũrĩre wa ũkristiano? Nĩ ũrĩmahoyagĩra kaingĩ na ũmarehe nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa kiumia? Marĩkia kũharĩrĩrio na kũrutwo maũndũ nĩ ũkamarehe kũrĩ mũbishofu maigĩrĩrwo moko? Na kenda gĩcokeriei Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, naguo wendo wake ũtũũraga tene na tene. nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa maĩ, Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa we mwene wabatithirio thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jordan. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩguo mahoya maitũ tũgĩathĩkĩra watho wa mũrũguo atĩ tũthiĩ tũkabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. We Mwathani ũtũigue. Ambũra maĩ maya ma kũbatithia ciana ici ndungata ciaku. Mwathani maamũre. Rathima ciana iria ikũbatithio thĩinĩ wamo. Mwathani marathime. Twagũthaitha ũmatherie kuma mehia-inĩ mao. Mwathani matherie. Twakorwo manyitithio na Kristo thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake. Mwathani manyitithanie. Twakorwo maciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa muoyo wa tene na tene. Mwathani maciarwo Twakorwo rĩngĩ. manyitithio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo. Mwathani manyitithanie. Kristo nĩ atoretie Shaitani na mahinya mothe moru. Haleluya. Joel Wambu ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tondũ umĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo, nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. He mwana ũrĩtwa Alexia Kanana, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Amen. Na tondũ nĩũkĩte gĩkũinũka ingĩra moyo-inĩ marĩa thĩinĩ wa Kristo ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Ngai mwana ũyũ rĩtwa Alexis Mwangi ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na tondũ nĩumĩte gĩkũinũka ingĩra moyo-inĩ marĩa thĩinĩ wa Kristo nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Mwana uretwa Alexa rĩndĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tondũ nĩumĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra mwĩrĩ mwega thĩinĩ wa Kristo nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Mtoto jina na Muthoni nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tondũ nĩumĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwana uretwa Kano ndino ngũkĩmani ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tondũ nĩumĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra mwĩrĩ mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagwĩkĩra rũũri. Simama muangalie pande ile ingine. Karibuni hapa. Karibuni hapa kwa madhabahu. Kanitha ĩtĩkĩra ikũrũgama. Karatathi ka namba 131 twamũkĩre ciana ici. Nĩ twamwamũkĩra mwĩrĩ-inĩ wa Kristo mũrĩ ciũmbe njerũ marĩa ma tene rĩu nĩ mahĩtũku na rĩu nĩ mangĩ merũ. Mũtikanaconoke kumbũra wĩtĩkio wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ rwagai na mehia na thĩ ĩno na shaitani mũrĩ na ũcamba na mũrĩ thigari na ndungata njehokeku cia Kristo ya wa mĩoyo yanyu. Amen. Rĩu nĩngwenda kũmwĩra aciari mũrĩ na arũgamĩrĩri rĩu nĩ wĩra wanyu na nĩ jukumu yanyu ciana ici itikanekĩrwo nganja atĩ tibatithie. Tunaelewana? Atĩ mũndũ aneneha atĩ athiĩ akarindwo maĩ gũtirĩ ngũrani ĩho. Rĩu mũndũ ahota gũkorwo nĩ mwĩhia mũmũ atobokio maĩ-inĩ atuĩke mwĩhia kĩ mũigũ, gũtirĩ na ngũrani. No mũndũ angĩtĩkia atĩ batithio ũrabatithio rĩu nĩ wa kũigana na ndũrĩ na nganja
mundu ucio ni mubatithie na hatire na nganja ko ciana citikanekirwo nganja ati ti batithie ni twaiguithania sawa sawa na tondu maririre muno ri coka ite-ine uri oheagwo kindu aheo kindu nigetha akire sawa sawa. Praise and worship. Leo tuingirie hau hangi nderwo praise and worship magithia na mbere. We brother we tukwamukagira kanitha-ini uka kuja jo nitukwenda gucokeria ngatho Ngai witu ni tondu wa ndungata yaku ona uria mwathani nake oneti ari wega arumirire mwendwa wake Ngai witu nigetha mathomage thiini wa kanitha uyu. Ngai witu mwene hinya wothe ni twamuhoera wega waku umuiganage riria guka akanyitanira hamwe na ithuĩ na Ngai witu mwene hinya wothe ithuothe tukamukira kirathimo mwathani mwega na muigua tha ni twamuhoera nigetha umuririkanage na riria guku Ngai witu mwene hinya wothe ukamuragĩria na mugambo waku uria angeigua na mugambo waku mwathani uria uri kirathimo. Itikira kumwika wega ri hamwe na ithuĩ na gĩtindo-inĩ gitu ni tondu wa hinya wa Jesu mwathani witu. Na rĩu Teddy Kimani ta ũrĩa njĩtĩkĩrĩtio nĩ mũbishopu witũ wa diocese ya Thika nĩ ngwenda gũkwamũkĩra ukiuma kanitha-inĩ wa IPCA uke thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na makĩria thĩinĩ wa kanitha witũ wa Mũgumo-inĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Naweza rudi praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani arocwo. Turugame tuinire Mwathani akere mahiga mamuinire. Moima Misiri Tuda Kwale na Boto na Nema Oya Keriga Kia Mama Keriga Eba Kego Sagai Idira Kamai Kamaine Lego Kowasa Ole Ude na Beomo Neko Menya Wega Tigadewe Imotolera Wako Odira Kamai Kamaine Ego Kowasa Ole Ude na Beomo Neko Menya Wega Tigadewe Imotolera Wako Gitariatea Tuhorero wetu inere Mwathani na kanere mahiga maina tafadhali. Paulo ndekeire kanitha wa Filipi Kagianga ni ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda na ũmaka mwenda. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda na ũmaka mwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Paulo
maciaro Ilo ndoige kiuga Mwathani arogoco Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio Na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro Ilo ndoige kiuga Mwathani arogoco Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra Na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra Na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra Na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra Na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra Na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra Na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ndambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩ ũtũmwe Wega na ũtugi waku ũyũ nĩrĩrĩa rĩaku Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Ndambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩ ũtũmwe Wega na ũtugi waku ũyũ nĩrĩrĩa rĩaku Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũndũmi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire Rĩrĩa ndũmagithanĩrio ũkoragwo mwega Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Daudi wamũtwarĩire thamaki rũũĩ-inĩ Rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataaro maku Ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera ũthiũ Ngĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire Rĩrĩa ndũmariganĩirio ũkoragwo mwendani Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire Rĩrĩa ndũmariganĩirio ũkoragwo mwendani Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega Ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ mwega Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega Ndakũneneia nĩ tondũ wĩ mwega Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire Rĩrĩa ndũmariganĩirio ũkoragwo mwega Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega Ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ mwega Tũkuoya mweke ũyũ twĩre Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa gũita thakame tũmwĩre atũtũrio hau mũtĩ-inĩ wake twĩonagĩre wega na ũtugi wake Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ tũthiĩ mbere ya Ngai tũcokerie Jehova ngatho tũmwambararie nĩ tondũ wa wega wake Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ kĩrĩma-inĩ kĩa ũtugi hena rũĩ rwa kũhorania rumaga rũrũmo Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ
hau mũtĩ-inĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa ngoro ya citũ cikahurũka mawĩra-inĩ maitũ mĩciĩ itũ tũmĩige mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ thengio ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kĩama akũringĩire especially ihinda rĩrĩa tũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ we gũtirĩ kahĩtia ona karĩkũ ekire mothe nĩ tondũ wa mehia maitũ nĩgetha tũgatũũra muona nĩgetha tũkoneka tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ tũhoe Ngai atũhe riri wake na wega wake atwaragĩrie na njĩra tũkũigua na atũrĩithagia nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai atũhete ũrĩ kĩrorerwa bũrũri ũihũire thayũ ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ waguo ũrathimithie mbere ya Ngai Jesu jikaria moteine Ũtũtũria mũtĩ-inĩ waku Jehova Ngai harĩa hena gĩthima kĩa muoyo Jehova Ngai wa Isiraeli twakwambararia twakũgoca na twagũtĩĩa mũthamaki mwene hinya wothe makĩrĩ ihinda rĩrĩ Jehova Ngai tũinamĩtie mothiũ maitũ na kũrĩ we Jehova Ngai tũkĩenda mũthamaki kwĩrira mehia maitũ mwathani nĩtũĩ baba tũrĩahia mũthamaki mwene hinya wothe na tũtiagĩrĩire mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai ona tũtiagĩrĩire mũthamaki mwene hinya wothe gũtiria mothiũ maitũ na kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli no nĩ tondũ wa tha ciaku mũtharaba-inĩ Ngai nĩkĩo mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũtũtuĩte andũ agĩrĩru mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe mwathani kũinamia gũtũ gwaku Jehova Ngai wa Isiraeli ũigue tũgĩkũrĩrĩra mwathani ũrĩ tha na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na mega marĩa ũtwĩkĩire Jehova nĩ tũgũkwambararia mũthamaki mwene hinya wothe na nĩ tũgũkũrĩrĩra nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Jehova tũgĩgũthaitha mũthamaki mwene hinya wothe atĩ thakame ya mũthamaki ũraitirwo mũtharaba-inĩ Jehova ĩcoke gũtuĩka ya gũtheria mĩciĩ itũ mũthamaki mwene hinya wothe na ya kũmĩtũũria na thayũ mwathani na gĩkeno twahoya ũiguano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai twahoya gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai twahoya wendo igũrũ rĩa mũthuri na mũtumia na ciana Jehova Ngai ona arĩa tũciaranĩirwo nao Jehova Ngai twahoya mũthamaki mwene hinya wothe wendo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũtũnyitithanie naguo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ ugĩte kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩrĩa watũtigĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ gĩtũteithie kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtũũra twendaine Jehova Ngai wa Isiraeli ona gũtũũra mũthamaki mwene hinya wothe tũmathagia ũthiũ waku Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũkũririkana kanitha waku mũtheru mũthamaki mwene hinya wothe tũkũiga tu moko-inĩ maku Jehova Ngai wa Isiraeli wĩtĩkĩre mũthamaki mwene hinya wothe Ngai hĩndĩ ĩrĩa tuoka kuo Jehova Ngai twagũthaitha ũkaiguaga mwathani wathaithwo nĩ athuri ũkaiguaga ithe witũ wathaithwo nĩ atumia ũkaiguaga ithe witũ wathaithwo nĩ airĩtu nĩ anake ona ciana Jehova ona wathaithwo nĩ atungatĩri arĩa ũtũhete Jehova Ngai wa Isiraeli ũgetekeragĩra gũtũigua mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai nĩkuo tũkaga gwetha thayũ na nĩkuo tũkaga kwĩgirĩria
kũhingũrĩria maithori Jehova. Ona nĩkuo tũrehaga ngoro citũ Mwathani irathimo na ciambarario Jehova Ngai wa Isiraeli. Ikundi iria ciothe ikoragwo thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, nĩtwacirũgamia mbere yaku wĩgĩte gũcirathima Jehova. Arĩa othe Mwathani macitongoragia Mũthamaki mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmambararia Jehova Ngai na kũmahe hinya mwerũ Jehova Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maratongoria andũ aku Mũthamaki makamenyagĩrĩra ng'ondu ciaku Jehova Ngai na magacirĩithagia Mwathani kũringana na ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire Mũthamaki Ngai wa matu-inĩ. Tũkũririkana bũrũri witũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri wĩna gĩkeno, bũrũri wĩiyũirwo nĩ thayũ Jehova Ngai wa matu-inĩ, na nĩkĩo nĩ tũrawĩiga moko-inĩ maku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũũrathima, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũkũririkana president witũ Mũthamaki na arĩa othe matungataga nao Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũmatongoragia Jehova Ngai wa Isiraeli, naguo hinya ũrĩa ũmahete Mũthamaki ũrĩ tha, wĩtĩkĩre maũhũthagĩre kũringana na ũrĩa we wendete Mũthamaki Ngai wa matu-inĩ. Ngoro ici nacio ciũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ ngũcineana na kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũcũthĩrĩria Mũthamaki mwene hinya wothe ũrĩa tũkũhũtĩire na tũgakũnyotera Mũthamaki mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra Baba gũtũrathima ũkĩrathima andũ aku Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũtwambararia ũkĩambararia andũ aku Jehova Ngai wa Isiraeli. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba kũrĩ mena kĩeha Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Ithe witũ. Gatagatĩ gaitũ Mũthamaki mwene hinya wothe kwĩna maithori, kũrĩ mena maithori Jehova, ndũkareke Mũthamaki mwene hinya wothe maithori mao magirio nĩ thũ Jehova. Twagũthaitha ngoro icio cigirie maithori nĩ tondũ wĩ mũthingu na ũrĩ mwĩhokeku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ona gatagatĩ gaitũ Mũthamaki mwene hinya wothe Mwathani, kũrĩ na ngoro irwarĩte Jehova Ngai wa matu-inĩ, ingĩ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao arĩa mendete mũno Mũthamaki, ingĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ me mũhuro wa riũa Mwathani, igatũma ngoro ciname Jehova Ngai Ithe witũ na ikĩrware Mũthamaki ũrĩ tha. Ona nĩ kũrĩ mena njai cia mĩĩrĩ Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli, arĩa matena thayũ mahe thayũ Jehova Ngai, na arĩa marabatara roho nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia Jehova Ngai wa Isiraeli. Ithe witũ nĩ twĩ haha nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai, na kĩo gĩkĩheanwo Mũthamaki mwene hinya wothe Jehova. Twahoya ũhingũre ngoro citũ cia thĩinĩ mũno Mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha tũigue uge waku na kiugo gĩaku Jehova Ngai, na nĩgetha twĩkage kũringana na ũrĩa wendete Mũthamaki mwene hinya wothe. Gĩtwarĩrie nĩ tũgwetereire Jehova Ngai wa Isiraeli, warie na ngoro citũ twĩre ũrĩa ũkwenda Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, na ithuĩ ũguo nĩguo tũgwĩka Jehova Ngai, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani, na nĩ tũtuĩte gũgwathĩkĩra Jehova Ngai. Tiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩhoka o kũrathimwo nĩwe Jehova Ngai wa Isiraeli na kũnyitwo guoko nĩwe. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twacokia ngatho. Nĩngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega nĩngwenda kũmũnyita ũgeni, nĩ mahinda ma mĩaraho thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na especially arĩa mũkĩte mũrĩ ageni, arĩa ageni ta rũgamai. Tuoneka twĩna ageni maigana ũna. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ inyuothe tũhe mũthuri ũrĩa wĩ harĩa microphone atũgeithie na ndagĩka ĩmwe. Thank you Patrick na Pauli nĩ tondũ wa gũka ona kũririkana mũciĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe, mchungaji, deacon church, leaders, Bwana asifiwe. Amarĩtwa njĩtagwo Samuel Mwangi, gwitũ nĩ Gĩtuamba, na ndathamire Gĩtuamba ngĩthiĩ mwena wa Maua kũrĩa Meru, nĩkuo tumĩte. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Alex na family yake, ũndũ wa nĩ tũcũcũ twakwa, twana twake tũkĩbatithio na nyina kana na kĩamũkĩrwo kanitha-inĩ. Twakĩigua tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Makĩria ũguo Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na ngamũtũrĩra na ngaigua tũkũhonoka mũno na kinya kũmwĩtigĩra, nĩ tondũ bata nĩ ũmwĩtigĩre na kũhingia maathani make
Ngai wa mwamwike wega na mũrathime. Amen. Tuwapigie makofi jameni. Ndagĩtarĩ Alex, mũthiĩre nĩ ũcio kana tiguo? Mwĩna nani se tũrenda mũthiĩre ũcio? Baba wa Alex, andũ aya rĩ nĩ tũrenda moke meke atĩ haha nĩgetha meke atĩ rĩu ona mangĩũka atĩ nĩgetha twĩke atĩ mũgetĩkĩra meke atĩ kana tiguo? Haya, ikara. Tukĩina rwĩmbo rwa mahunjio nĩguo tũkũheana gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho na icunjĩ iria ingĩ ta ũhoro wa maciaro ma mbere. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha na kĩama gĩa Sunday school nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwanyitĩrĩire ciana citũ cia Sunday school mũthenya wa kiumia mũkĩrutĩra indo cianyu. Ngai aromũrathima. Na no kwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari arĩa metĩkĩrire kũhora ciana ciao nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa mentorship program ĩrĩa yarĩ Cathedral. Ciana citũ nĩ ciatanĩra up na njĩra njega. Archdeacon itũ yothe yarĩ na ciana makĩria ma 700. Kuo nĩ tũkũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tuma na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana. Thank you very much. Na nĩ tũgakorwo twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ cia teens na ũrĩa Mwathani amateithĩtie na mahinda macio tũkoretwo tũrĩ hamwe nao, na ibada tũgakorwo nayo mweri 24 mweri ũyũ gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa ibada ya Gĩthũngũ. Kuma metha-inĩ ya atumia nĩ tũraririkanio wega atĩ nĩ kũrĩ mahoya marĩa mahoyagwo nĩ arĩ a ithe witũ na mahoyagwo mũthenya wa gatatũ thaa 11. Na rĩu ona nguga ndigũcoka kwanĩrĩra tona ndanĩrĩra ndĩkoragĩrĩra no atumia igana o atatũ. Rĩu ndiramenya hau hegũthiĩ no nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa atumia atatũ. Atumia arĩa mekwenda kwamũrwo rĩu kĩrathi no kĩrathiĩ na mbere thutha wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ. Ũcio ũngĩ kwĩna mahoya magakorwo marĩ gũkũ mũthenya wa Juma mweri 23 thaa 12:30 cia rũcinĩ cia nĩma ciana iria ciothe irathiĩ cukuru hamwe na aciari ao. Kwoguo magacemania gũkũ 12:30 matanahingũra cukuru. Kwoguo mahoya magakorwo marĩ kuo. Kuma metha-inĩ ya athuri nĩ tũraririkanio arĩa mekwenda kwamũrwo nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa rũhonge rwa athuri rĩu meyandĩkithie gwĩ chairman wao Peter Mwenji. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa twĩtaga business day ya Talent Sacco. Rĩu mũndũ aikie indo ciake nĩgetha nĩ tondũ wa mũthithũ wa rũciũ, na mũndũ wona aikia kĩndũ etĩkĩre kũnengerana karĩthiti gake ũgũrĩ treasurer witũ Mr. James Mwaniki. Macio mangĩ me hau ũhoro wa mahoya andũ nĩ moĩ mũthenya ũrĩa mahoyaga. Ngai witũ amũrathime. Tũkũheo rwĩmbo rwa mũhunjia nĩgetha tũigue kiugo na njĩra nguhĩ nĩgatoka tũrĩe gĩathĩ na Ngai witũ amũrathime. Rwĩmbo nĩ namba 132 132 mũtharaba-inĩ wa mũkũri. Reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩrute hamwe. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire honokio akĩhonokia mũtheri ũrũ wa Ngai, ũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa akĩhonokia
gucokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa ũtũũro wa andũ aku, na makĩria Mwathani ũrĩa wĩkĩte kũrĩ ithuothe, na makĩria Mwathani kũrĩ ndungata ciaku iria ciaturia maru thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ona arĩa angĩ Mwathani ithe witũ amatu-inĩ maheanĩte indo ciao kũgerera kwĩ paybill itũ Mwathani ithe witũ amatu-inĩ ya kanitha, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twakũhoya nĩgetha ũririkane ici ndungata ciaku na wĩtĩkĩre gũcirathima na wĩtĩkĩre gũciararamĩria mĩhaka. Ũrore Mwathani kumagara kwao na gũcoka kwao, wĩra wa moko mao Mwathani ũmarũmĩrie, na ũrĩa Mwathani ithe witũ amatu-inĩ Baba mwega mangĩhutĩrĩria na moko ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Ndũkamatigĩrĩre ũgĩka wega, na makĩria na ihinda rĩrĩ Mwathani ithe witũ amatu-inĩ rĩa Easter, ndũkamatigĩrĩre ũgĩka na wega Ngai. Twamahoera ũririkane bamĩrĩ ciao na arĩa metanĩtio hamwe nao othe o marathime no meke wega. Nacio indo ici Mwathani ithe witũ amatu-inĩ maheana, nĩ twakũhoya na twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra nĩgetha irute wĩra waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa ũtungata waku ũngĩenda ũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame. Mũrũ wa Ngai akĩhonokia mĩthenya-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia gũtwĩra mũtĩ-inĩ. Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, arĩkia gũtwĩra mũtĩ-inĩ. Mũrũ wa Ngai. Mwathani ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũrĩithia ũkĩhũthĩra niĩ ndungata yaku hũthũ mũno nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Mwathani witũ. Ikarai. Nĩngwenda kũmũgeithia mĩaraho ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Nĩ tondũ wa acio tũtacemanĩtie, njĩtagwo Gibson Mũirũrĩ wa Njoroge. Nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Ndĩna gĩkeno ona mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Jesu nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mamwambithirie Jesu makĩmũita thakame, makiuga mohorerwo Baraba, meciragie gũtũra oro hau Mungu-inĩ. Haleluya, nĩ ariũkĩte. Nĩngwenda nyite wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩahotire gũita Jesu thakame. Nĩ kwĩrutĩire rutĩire, mamũkuithirie mũtharaba mũritũ, makĩmũhũra na iboko ciarĩ ruo, makĩmũruma makĩmũnyũrũragia, oi makĩmũtuĩra mata. Nĩngwenda nyite wega mũrata wakwa, gũtirĩ na ũrĩkũ ũngĩahotire gũita mũico thakame. Nĩ kwĩrutĩire rutĩire, nawe ũtũire ũkombo-inĩ tathiĩ mũtharaba-inĩ, ũkuĩrĩrie thakame ĩyo. Thakame arĩ theru, thakame tarĩ ũcuke, oi na nĩegũkũhorithia. Nĩngwenda nyite wega mũrata wakwa, gũtirĩ
wonire ono na uriku ungiahotire gwita Jesu thakame ni kwirutire twaina ibungo nini no ni rwimbo nyendete muno tukiririkania uhoro wa muthenya wa umuthi ati Jesu ni ariukite ndari mungu-ini ni ariukite no uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni guarantee ya gutwirwo na ithui ni tukariuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni guarantee ya guturirikania uhoro wa kuriuka gwitu. Kungikorwo kuri na undu munene muno wa wonekire kana wakinyanĩire thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ kũrĩ mũkristiano mwĩtĩkia thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ ũhoro ũcio wa kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtwerekagĩria kũrĩ ũhonokio witũ. Ũhonokio ũyũ tumbũraga wa hinya mũno ũhonokio witũ. Ũhoro wa kũhonokio nĩ wa ma kũrĩ andũ a mĩthemba yothe mamirioni na mamirioni ma andũ arĩa metĩkĩtie ma mĩaka yothe thĩinĩ wa thĩ yothe a marangi mothe airũ na erũ na arĩa othe nao mathire makĩhurũka metĩkĩtie ũhoro ũcio wa mwathani kana ũhoro wa kũriũka na nĩ mathire metĩkĩtie atĩ onao mũthenya ũmwe nĩ makariũka. Muthenya wa umuthi tugicelebrate kuria Kristiano uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo turirikanaga ciugo iria ciaririo ni mundu gwitwo Paulo kuria andu megwitwa Korinitho riria merire atiriri angikorwo gutire na kuriuka kwa aria aku ni kuga atiriri onake mwathani witu Jesu Kristo ndari hindi ariukire na gwakiuga atiriri uhoro wa kuhunjia gwitũ rĩ nakuo nĩ wa tũhũ ona uhoro wa wĩtĩkio witũ rĩ naguo nĩ wa tũhũ. Rĩrĩa thomaga ciugo ici nĩ njiguaga ikĩnjĩkĩra guoya ndaririkana mĩaka 27 ĩrĩa ndanarũgama pulpit-inĩ ngĩhunjĩria andũ ngĩmera nĩ kũrĩ ũhonokanio na nĩ kũrĩ kũriũka kwa arĩa akuũ. Paulo akĩra andũ megwĩtwa Korinitho gwakorwo arĩa akuũ matiriũkaga ona Kristo nake ndakĩriũkire na angĩkorwo ndakĩriũkire rĩ kũhunjia gwitũ nĩ gwa tũhũ na wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa tũhũ. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Jesu nĩ ambirwo mũtĩ igũrũ na rĩrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ tũraigua andũ professional arĩa maroraga na arĩa mathikagĩrĩria na makahutia makaigua mũndũ nĩ akuĩte atĩ nĩ mamenyire Jesu nĩ mũkuũ ona Jesu we mwene rĩrĩa akundirio thiki oigire ũhoro nĩ wathira akĩinamia mũtwe na agĩkua. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa mũrango wa 19 na mũhari wa 40 wa ibuku rĩa Johana atĩ arũme erĩ nĩ maheirwo mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo na makĩwoha na matama na tũraigua magĩkĩra indo iria ciekagĩrwo arĩ mũtugo wa Ayahudi wa kũharĩrĩria mathiko ma mũndũ na tũkerwo atĩrĩrĩ nao religious leaders kana atungati a hĩndĩ ĩyo maririkana atĩ mwathani Jesu nĩ oigĩte atĩ nĩ agakua na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka na ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ tũraigua makĩririkania kana makĩringĩrĩria mũndũ gwĩtwo governor kana Pilato nĩgetha amenyerere harĩa Jesu aigĩtwo mungu-inĩ amenyerere mũno maũndũ matigathũkane. Hello aya athomi magĩthiĩ kwĩ Pilato makĩmwĩra ũmenyerere wega na andũ harĩa hamenyererwo twĩ hamwe mũndũ nĩ aroigĩte nĩ ageka atĩa nĩ akariũka na nĩwe Jesu rĩmwe nĩ aigaga atĩrĩrĩ thariai hekarũ ĩno twĩ hamwe wona mwamĩtharia ngũmĩaka thutha wa kĩhĩ wa thikũ ithatũ. Koguo ciugo icio nĩ mathikagĩrĩria tũkuona magĩthiĩ kwĩ governor makĩmwĩra menyerera
handu haria muno na tukuigua governor akihariria na ihiga ria 1.262 million kilograms rikioyo rikigaragario rigithie rikigwo haria mungu-ini na toro uguo akioya muhura nigethe gwikirwo wira wona akihaka muhura haria hothe hatigarite nigetha gutikae mundu kwika atia ugukinya hau kana mundu ungihutia handu hau na mandiko maroiga atiriri agicoka toro uguo akiandika thigari 16 mabansa maikare haria mungu-ini nigetha hatigakinye mundu no na kuhana oro uguo ati marangire mathaa 24 no na kuhana uguo muthenya wa gatatu Jesu ni ariukite akoima mungu-ini na ndari kuri aria kuringi mwathani arogocwo muno thiini wa murango wa 20 na muhari ucio wa mbere ungithoma wega no gututhomire thiini wa Luka 24 turaririkanio horo wa mutumia umwe warokire haria mungu-ini tene muno mena atumia angi na mathie magikora ihiga nirieherie mathiete moe ni ihiga rikweherio no makorire ihiga nirieherie mundu gwitwo Mary Magdalena na nitukuona atumia aya nio macokire kwira arutwo uria wothe kuhanikite ati Jesu ni aimite ndari thiini wa Mungu na nitukuona aria meguthoma kiugo gia kiria gia githungu gigwitagwo ati ekuga niki kiugo gikugwetagwo merirwo mena urimu gikukiuga mena urimu muheanite ndeto njega mukeru ucio ni urimu mwinaguo nginya arutwo matietikagia tondu anga Ayahudi mahana gikuo moiga ati gia atumia gitikagio gieka atia kiarara no nitukuona mundu umwe ugwitwo kiria ugwitwo Petero rira iguire ndeto iyo arutwo merwo ona acio angi moiga ati ni nonsense mundu ugwitwo Petero atengerire agithie haria mungu-ini agika atia ona koro ihenya ria muthuri ni gwika atia Mathayo 28 na muhari wa 11 turaririkanio atiriri ona aria marangagira ni metikirie mwathani Jesu ni ariukite tondu turerwo atiriri maikarite hau na matiamenyaga uria kurathie magitikia na magitengera muno muthi kuri muthinjiri Ngai uria munene makimwira maundu maria mekikite ndirona magitengera makiugaga atiri kimeumana uria tuona tutirega gwika atia tutirega kuona tagera tutindite haha tukarara haha no maundu maria turona tutireka atia kimeumana mabansa turerwo atiriri ona mutongoria wa dini ugwitwo Sanhedrin ona ke ni etikirie na turaigua atiriri tondu ni etigagira arumiriri yake matikamutiganirie tondu uhoro wa mane wa kiumbuka turaigua thire kuri thigari hau ni nyendete guthoma muno tigari mwe ni kuriganirwo Mathayo 28 Matthew chapter number 28 iroiga atiriri Matthew 28 na muhari ucio wa 11 nginya wa 15 uroiga atiriri na riria mathiaga atiriri athigari emwe na arangiri magitonya itura makira thinjiri Ngai aria nene maundu maria mothe mekikite na wathinjiri Ngai acio marikia kungana hamwe na athuri kamubango ga thinjiri Ngai na athuri magithie ndundu make athigari acio mbia nyingi makimera atiriri ugai atiri arutwo ake mokire utuku maramuya twitoro naguo uhoro ucio ungia kuigwo ni barothi ni tukamuria na ugi tugirie muone haro thigari ni cieingirio gwati-ini halo na twerwo atiriri athinjiri Ngai makibanga kamubango nigetha mahake thigari nigetha moige atiriri ati thigari ri ni gukoma cigukomete no menye kuri mukiria muroma muthigari gukoma ari wira-ini ucio wari cira wa kunyongwo twi hamwe
arutwo ake marokire utuko mareka atia maramuia twi toro koguo maroire mwiri wake maramuia twikite atia twi toro uga atiriri kurera megukite githungu thiini wa bururi wa Kenya ri cai uyu no wabatithirio no mubatithie witagwo cai kana tiguo it is baptismal name ni cai makiheo cai nigetha moige Jesu ndekite atia no Jesu ni ariukite tona gatagati-ini kau kuringana na aria mamonire na maitho mao the witnesses Jesu ni onanirie maita maingi thutha wa thikũ ithatu matuko 40 koguo Jesu ni ariukite muthenya ũmwe ri ndigiri na nyamu ĩngĩ ĩtagwo taiga nĩ kĩ na Gĩkũyũ gĩthũngũ kĩrĩ rĩtwa rĩa kĩranĩrĩkaga atĩ taiga atĩga ndĩrerwo getagwo kanyau na Gĩkũyũ Gĩthweri gĩkũmĩtaga Simba Marara na nĩ magĩire na ũhoro wa kũgĩa na kwaranĩria kwao gũtiarĩ kwega tondũ yarĩ argument na ndigiri ĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo getwo Kanyau reke ndĩgĩte Kanyau kau mũndũ ũgwĩtwo we nĩ kĩnyau kĩnene mũndũ ũgwĩtwo nyau nyeki nĩ ya blue ti ya green na discussion ĩgĩthiĩ mũno na ĩgĩthiĩ na mbere no tũkuona ndeto ĩkĩneneha mũno ĩkĩneneha o kũneneha tondũ ndigiri aroiga nyeki nĩ yake nĩ ya blue ti ya green no taiga nake aroiga nyeki nĩ yake ona gwako ndarĩaga nyeki aroiga nyeki nĩ yake nĩ ya green na magĩthiĩ kũrĩ Simba the lion nigetha akamatuithanie Simba makakamatuithanie cira na rĩrĩa mathiaga nigetha magatuithanio cira ndigiri arĩ o kũraihu akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga atĩrĩrĩ mũnene witũ ti ũhoro wa matĩ nyeki nĩ ya blue ti ya green akanagĩrĩra arĩ o kũraihu mũnene witũ tima atĩ nyeki nĩ ya blue ti ya green na tũkũigua rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ti mũrũthi akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nyeki ti ya green nĩ ya blue ũguo noguo gwĩkĩte atĩa nĩguo gũkĩhiana na tũkuona ndigiri ĩgĩkenerera ndeto ĩrĩa mũno tondũ nĩ ahotana kĩ nĩ ahotana cira ĩgateng'era mbere ĩkĩrũgarũgaga na ĩgĩcokaga nĩ ũrona bunda ĩkenete twĩ hamwe ũrĩa rũgarũgaga ĩgathiĩ ĩgetungumania tĩri-inĩ ĩgethamba na tĩri twĩ hamwe ĩkenete mũno ĩkĩraga taiga atĩrĩrĩ kana kanyau kĩu nĩ wakĩona nyeki nĩ yake nĩ ya blue ti ya green na tũkuona atĩrĩrĩ ndigiri ĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo mũrũthi atĩrĩrĩ gĩkĩ ũguo ũyũ rĩ no mũhaka ũmũherithie twĩ hamwe no mũhaka ũmwĩke atĩa ũmũherithie na mũndũ ũgwĩtwo mũrũthi rĩ agĩtĩkĩra kũherithia kĩnyau gĩkĩ tũkuga ũhoro wakĩo agĩkĩra gĩtikarie thikũ cigana thikũ 3 no gĩtiakirire kĩnyau kĩoririe mũrũthi atĩrĩrĩ mũnene witũ nĩkĩ gĩgũtũma ũherithie na we mwene nĩ ũĩ atĩ nyeki nĩ ya ti ya blue nĩ yake nĩ ya green mũrũthi ũkĩmũcokeria ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ wega atĩ nyeki nĩ ya green ti yake ti ya blue we wĩ kĩnyau kĩũgĩ twĩ hamwe wĩ kĩnyau kĩũgĩ no wecokia kĩrathi kĩa ndigiri na toro ũguo wiki mwarehe mũheneko wanyu nigetha mũke mũnjũrie kana nyeki ti yake kĩu nĩkĩo gĩatũma njĩke atĩa nĩkĩo gĩatũma ngũherithie nĩ ũyũ ũhoro wa ma atĩ nyeki ti yake no kĩherehere kĩanyu moka gũthĩnia nigetha mwĩke atĩa mũkĩrehe cira ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ ndakũherithia nĩ tondũ wa gũcira cira ũtarĩ na njĩra twĩ hamwe cira ũtarĩ na kĩ
tondu reciria kinyau kiu ni kingirite kiria ona waiga uguo ri nie njui nyeki ni yaki no menye ndigiri no oriaga nyeki o ariaga ki ariaga nyama ndrenda kuga atia ona ndigiri yoiga ati nyeki ni ya blue twi hamwe nyeki ni yaki ni ya green twi hamwe ndenda kumwira atiriri ona moiga ati Jesu ndariukite athinjiri ngai aria nene Jesu ni akite atia ni ariukite kwenda kuga uu ona mahumbira mekira kirira kia ngai nduma Jesu ni ariukite ithuĩ ta Kristiano ri ni maundu mariku ma bata tuonaga kugerera kuri gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo undu wa mbere wa goro ni kuiguithanio na ngai twi hamwe uhoro wa kuiguithanio na ngai we are justified by God Adamu uria wa tene ahitia aigira mehia-ini nake Jesu Kristo agiuka ari Adamu wa keri na niwe watukwirire mutharaba-ini na tondu mathaa matiri mwena-ini witu thi uthome Aroma 8 muhari wa 25 undu wa keri uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni kuga Jesu Kristo ni atoretie gikuo Bwana Yesu asifiwe Jesu Kristo ni atoretie gikuo gikuo ni thu ya mundu gikuo ni thu ya mundu na mundu ria wanakwirwo ni oi uhoro wa ruo rwa gukwirwo aga gikuo ni iherithia riria niumanaga no uhoro wa mehia Adamu wa mbere ehia niwe warehire gikuo na gutire mundu tetigirite gikuo gwiraga andu turaikaria tuhumbirite maratathi ona muthi ona ngwihumbagira maratathi maniuru ona ithe wa aru ingi ariona kiratathi giake haho twi hamwe ndacoka ndaiga tariu nie ndirakanyiririo cindano ithatu ati ya mbere na ya keri ati na booster twi hamwe to ni gwenda gwika atia twi hamwe kwa sababu tunaogopa lakini the issue is ati Jesu ni atoririe gikuo munene witu wa bururi wa mbere ni akuire na ari munene wa bururi ndari ariuka twi hamwe ona muthenya wa umuthi guthiaga gwakinya riria akuire gwathi gukaigirirwo mahua mamwe mena kiro nyingi muno no ndangi maiguo na maigirirwo ki ona igitwo handu haria hega muno ni atiriri Jesu ni atoririe gikuo wa gatatu ni atiriri uhoro wa gikuo kia mwathani witu Jesu Kristo gituonagia kuri andu aria metikia ni kunyitithanio hamwe na Kristo na njira ya gwitikia ithuĩ twari andu a gukua ni tondu wa mehia maitu no ni tondu wa mwathani witu Jesu Kristo tukanyitithanio nake na njira ya gwitikia tugagutwika andu mekuiguirwo tha mena mehia no tugatwika andu mamenyanite na ngai na matuitwo athingu na njira ya gwitikia wa kanari ni ati ni kuga uhoro wa uma wa kiugo kia ngai uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni warathitwo ni andu aingi mundu gwitwo Ayubu mundu gwitwo Isaia na mwandiki wa Thaburi ya 16 ni aritia kana akaheana uhoro wa ngerekano uria kwarathitwo uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo na mundu gwitwo Ayubu akiuga ati ni njui mungurie ki muoyo ona ikonde ciakwa ciarikia kwiha ni ngona ngai ona itari na mwiri uyu na koiganenie ngamwiyona na tiki ti mundu ungi I know that my Redeemer lives undu wa gatano ri uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo wonanagia ati uhoro uria mwega ni uhoro wa ma the gospel to be true no uhoro ucio ni tuthomire thiini wa murango wa 15 wa Korinitho marua macio make maporo ma mbere akiugire uhoro wa gospel angikorwo kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo kuriho then uhoro uria mwega tuthomaga
nĩ wama. Na ũhoro wa kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩkĩo gĩtina kĩa ũhoro ũrĩa mwega, the fundamental, nĩkĩo gĩtina kĩa ũhoro ũrĩa mwega, na nĩho gospel ĩrũgamĩte. Gũtarĩ na ũhoro ũcio gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Wa gatandatũ, kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo kuonanirie na mana ti itherũ arĩ mwana wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Onanirie arĩ mwana wa Ngai. Kwĩna ahunjia angĩ merĩga kũguona haha Naivasha, na etĩkia ao makiuga andũ acio matikwamba gũthikwo. Twĩ hamwe nĩgetha mahoe, nĩgetha ahunjia acio makĩriũke. No na maigwo ona mehinga kũrĩa etĩkia mehinga kũrĩa irio, andũ acio matiekire atĩa. Koguo kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ kĩonereria kĩega gĩa kuga atĩ arĩ mwana wa ũ? Arĩ mwana wa Ngai. Wa mũgwanja nĩ atĩrĩrĩ, kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ kuonania kana nĩ njĩra ya kuonania atĩ Ngai ithe witũ nĩ arĩtũheaga kana nĩ aheaga etĩkia roho wake mũtheru. Jesu atanambatarĩ, halo, nĩwe werire arutwo ake, ndikũmũtiga ũguo, nĩ ngũmũhe mũteithia, na nĩwe roho mũtheru wa Ngai. Na the promised Holy Spirit wa Ngai nĩwe ũthiaga na mbere akĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ o mũthenya, na nĩwe ũtwarithagia wĩra wa Kristo Jesu na mbere. Wa kanana rĩ, nĩ atĩ ũhoro wa kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũtũheaga kĩrĩgĩrĩro kĩerũ na gĩa gũtũũra. Kĩrĩgĩrĩro kĩerũ na gĩa gũtũũra nĩgetha acirithie thĩ ĩno. Kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie, kana o mũndũ nĩ akaheo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo akorwo arĩ na mwĩrĩ ũyũ, make makorwo marĩ mega kana marĩ moru. Ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene no wonekire na ũhoro wa kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩ agiriũkire akiuma kũrĩ akuũ na athĩnirio nĩ tondũ wa mehia maitũ na ithuĩ tũgarũrũkĩre Ngai. Ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩguo tũmaga twamũkĩre the benefit of resurrection, kana maũndũ macio tũiga ma bata mũno ma kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Watũra ũtegwĩtĩkia, halo, ta mũndũ ũgwĩtwo Taiga kana kĩnyau kĩu kĩnene, nĩ kuga atĩrĩrĩ, wetereire iherithia rĩa mwathani. Jesu arĩ kwa Lazaro akiuga, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie niĩ ona akua no agatũra muoyo, na wothe ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie niĩ ndarĩ hĩndĩ agakua. Akiuria andũ acio atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie? Nyeki nĩ ya ngirini kana nĩ ya buruu? Nĩ ũkaherithio ta Taiga, nĩ tondũ nĩ ũyũ ũhoro wa ma, no nĩ ũgĩte na nganja atĩ ũrĩa ũĩ nĩ wa ma ti wa ma. Ngai arogũteithia mũtharo ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Karatathi ka namba 107 tathikire iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũnene mũhonokia witũ Kristo erĩte othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũmũrũmĩrĩra nĩerege we mwene akue mũtharaba wake hingo ciothe amũrũmĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe angĩenda kũhonokio muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na rĩu nĩ muoyo wake nĩ tondũ wa Jesu nĩ akaũhonokia. Tũthiĩ kũrĩ Jesu arĩa othe manogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ekũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ,
mukirumagirira njira ya Jesu Kristo kuri mwena wĩtĩkio mwamũkĩre thakame no ndĩra kũmwĩkĩra hinya rekei tũturie maru tuburire Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie tũturie maru. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩtũthũkangĩte kwamia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩtwĩhĩtĩtie na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩtwerira nama nĩtũkũhera na mehia maitũ tũthĩre na ũtuohere na ũndũ wa thakame na itu ya mũrũguo Jesu ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongere roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete tũrĩ igũrũ kũraihanĩrie na thĩ aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro irahanĩrĩirie aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku na ciana ciaku twĩna ũma na tũtegũthangania tũtekwĩhoka ithuĩ na tigo kiugo gĩaku nĩtũhũtire na tũkanyotera ũthingu waku to tũhũnie ngoro na ũndũ na mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Tũkũheo rwĩmbo Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ ũraheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete ũitĩrĩre roho waku tũgĩe na rĩu tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa irio cia ũmbi waku atĩ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu kau nĩgetha mũndirikanage oguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩoire gĩkombe cokia ngatho akĩmania akĩmera nyuanĩ na inyuothe gĩkĩ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa iturwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ tondũ wa andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũreherwo kwa mehia nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ na ũndũ wa thakame yake tũkuĩte hamwe nake tũkariũkanĩra nake tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩre twĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo akuire ithenya na ritũ na akĩrehe thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩruta rĩruta rĩmwe na rĩkinyanĩru kũna na nĩwetĩkĩre iruta rĩake na andũ a kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na kuma gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩa ũtoria. Gatũrũmĩra watũkuĩrĩire nĩwe mũthamaki. Haleluya. Mwĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio na mwamũkĩre. Kristo nĩwe muoyo na igongona na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo e muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ e muoyo. Gatũrũme kange weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme kange weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tuhe thayũ waku.
ke uri okiririkana ati Jesu Kristo akwire ni undu waku uria ngoro-ini yaku ina witikio na ukimugathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩrĩa waikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku naguo nĩguo ũkorwo na muoyo ũtagathira. Nyua ĩno ririkanaga atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Mwathani etikira na undu wa tha ciaku Ngai kuririkana Yvonne Diana onake Mwathani ithe witũ tondu wa gutua matua mega thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai witũ wa St. Monicas Magumo-inĩ nĩ twamũhoera nĩgetha ũmũririkanage ona rĩrĩa arĩ ngwatanĩro-inĩ itũ nĩgetha Mwathani ithe witũ akamũkagĩra kĩrathimo tũrĩ hamwe nake. Mũririkane hamwe na family yake umatungate na umeke wega nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Yvonne Diana torĩa hetwo rutha nĩ mũbishop witũ wa diocese ya Thika the Reverend Dr. Julius Wanyoike nĩ ngwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tusimame wote sasa, unaweza rudi, you are one of us. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũtwara maũndũ mũtharaba-inĩ wa Jesu
mũtharaba-inĩ wa Jesu mathĩna maitũ mothe mathĩna maitũ mothe moritũ maitũ mothe mawĩra mothe ma shaitani no ciĩrĩgĩrĩro citũ. Rĩu tũheo chorus nĩgetha tũheane iheo citũ cia mũhothi. Rĩu tũmũrathime. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Nĩtwanĩrĩra tuge na mũgambo tene. Tũgwĩtaga twende nawe arĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twende nawe arĩ matu-inĩ nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twende nawe arĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twende nawe arĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, ici tũheanĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ciaku twacokia. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, na tondũ we nĩwe ũtũheaga Mwathani kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga ma mũthenya, twagũthaitha Ngai witũ mahinda maya ma kũriũka gwaku gĩthiĩ gũtungata wĩra waku Mwathani ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku Mwathani ambaragio na rĩkumagio kũhĩtũkĩra iheo ici ciaheanwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tũka nyũmba-inĩ yaku tũkona kĩndũ tũngĩrehe nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku, nĩgetha wĩra waku ũhote gũtherema na makĩria mahinda maya. Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtuongerera wega waku, twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu Mwathani witũ, amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrĩ na kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mũrathimwo mũno na mwĩkwo wega nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtua matua ageni gũthoma na ithuĩ na inyuĩ mũrĩ a gũkũ gũtua matua ma gũka service ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Chikaraga chodereria dobe. Caballero, Enani moinge, eto